Wagagu wa ngũĩ na ngucanio cia mĩgũnda ũrĩa watuthũkire mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku mũhaka-inĩ wa matũra ma Ngui Tembe na Angata Barakoi rĩu nĩ ũtonyete kũrĩa ũterĩgĩrĩirwo o nginyagia ceceni-inĩ cia mathomo. Mũthenya wa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio, thukuru mwena ũyũ citirĩ cirambĩrĩria mathomo ma tamu ya mbere na gũtirĩ dalili cia atĩ nĩ cikũhingũrwo na ihenya. Unajua sisi hapa tunaona ni kama sisi hatuko Kenya. Sina raha kwa sababu watoto hawasomi na tena hawali chakula. Mtoto ataendaje shuleni kama hakuna chakula? Alilala njaa. Waume zetu wanauawa kama juzi mume wangu aliuawa. Sina amani. Kama mimi wamenipiga risasi, huyu DC alituma askari akakuja akanipiga risasi kwa tumbo hapa. Ndio hii alama mahali iliingia cross hivi. Hii ni operation nilifanywa hapa. Na risasi nyingine walinipiga kwa mkono. Ndio hii hapa. Kwa hii vita aikari a matũra maya makinyitanĩra na maabithaa a borithi gũtabania mĩriũngo ya kũhĩtana na atũthũri a ngũĩ ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũgitĩri marehoka atĩ mũthia-inĩ mĩhang'o yao nĩ gũkorwo na umithio nĩguo ciana ciao citigatigwo na thutha mathomo-inĩ, ĩndĩ maroria thirikari yarĩre mĩbango ĩrĩa ĩgũkinyanĩria thayũ wa gũtũra. Kweli unauma kwa sababu watoto wetu wanakaa nyumbani na sasa hivi watoto wengine wanaendelea masomo shuleni, na sio wakati ati ni raundi moja, kila wakati, kila wiki, kila mwezi. Shida hiyo haimaliziki. Marisasi inapigwa hapa usiku mchana. Sasa watu wanatoroka kutoka kwa mapoma, hawakai wapange mipango ya watoto. Sasa hakuna walimu hapa, wameokopa kwa sababu ya pita. Amani imekosa. Serikali tusaidieni. Tusaidieni jamani, kwani sisi si wa Kenya? Angalia sisi hakuna watoto, walimu wameokopa, tutatoa wapi walimu? Serikali tusaidieni. Unaona madarasa kama hivi wanafunzi wako, madaktari tutatoa wapi? Wanafunzi ndio tunategemea wakuwe madaktari, walimu wafunze watu. Yaani inauma sana. Sasa ni saa ngapi? Wanafunzi wako kwa madarasa na wengine wanaendeleza masomo zao. Yaani tunaumia sana, tunaumia. Wagagu ona makĩria wakĩrĩirio nĩ gũkorwo atĩ arutani amwe na arutwo matikaraga matũra-inĩ maya na macagũrĩte gũikara kũrĩa moimĩte nginya rĩrĩa makarutĩrwo kĩĩranĩro gĩa atĩ thayũ nĩ wacokereria. Igũrũ rĩa ũguo, arutani arĩa maikaraga gũkũ macagũrĩte gũikara mũciĩ makĩgitĩra mĩgũnda yao gĩthiũrũrĩ kĩa maũndũ marĩa mehoketwo atĩ nĩmo megũcokia gĩthomo na thutha mwena ũyũ. Watoto wametoroka. Wengine wametorokea kwa jamii zao Tanzania, wengine wako hapa Kenya. Hawa watoto wataenda shuleni kwa sababu pia wengi wao wameweza kujihami ili waweze kulinda maboma yao ama waweze kulinda, kwa sababu marisasi yanalia kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwa mimi ninalia serikali tusaidie. Tusaidie kabisa, mimi nalia kabisa, tusaidie. Watoto wetu hatuna, watoto wametoroka nyumbani, tutafanya serikali yetu. Si mtusaidie serikali yetu. Kwani tunalia. Ngucanio mũhaka-inĩ ũyũ cikoragwo cirĩ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia Kuria na Kipsigis na ciarutia o hĩndĩ ya wathani wa mũthũngũ, na aikari maroiga atĩ maraigua matirikĩtwo kuona ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe thirikari ciahinga 6 ya mũthũngũ ĩturanĩirio hau citirĩ ciamaruta ũkombo-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.